tondu mokire kiroko gya thinacara na nuthu mena andu anake na nisani nao magioka makimomora riu ona munyakani ati mathia tuburi-ini nginya kumomora na mungikinya tuburi-ini tu ni mukuona ni tuguthaguthe na tarimbo gavana wa guku wa Matangi Hope ni uranjigua seneta Karungo wa Thang'ua ona wa Mucomba urio witu Mburu wa Kahangara MP witu tuthikiririe tumehangaika tumetafuta hatupati haki yetu tafadhali tunawaomba Nigoi tunetha kana mundu uria hari angikorwo ari oe watho oke atwire uma na kioto totaitu twinayo na twiho mbeca nocio tutari nacio cia guturwirira tondu ona riu andu marakoma nja. Yes, geithika muno mwiro ritu okore guothe uratwirorera ori na muthenya ungi twi guku guo tucerete guku ni mwena wa guku ni Kiambu County guku ni Githunguri na ni twagiuka gucera mucii uria turakio ta uria urakiona ha thutha ni mucii ukirikitie gukimomorwo nikio tukite nigetha tukimenye niki kiratuma kumomorwo ni atia kurathie maundu macio mothe na ni ngatho cia mwanya niwe wanyitanira hamwe na ithui ngakwikuhoya angikorwo subscribe thiini wa channel ino urerorera ori ngakwihoya twika subscribe nigetha undu wothe tukikira kindu giothe tukikira ugakorwo wa mbere kwiyonera nimero ni njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu ina Chumamoto Media na thutha wa kamera tukiri na mundu kiogene ta Paxson Shega wa Gunya na ha tukiri na DPP ne uko wakimugeithia na no gutunyitira mugeni witu wa muthenya wa umuthi ugeni nigetha akorwo agitutariria ne atia gwathire maundu nigetha nginya tukinye nginya haha uguo tukinyite. Yes, ngatho cia mwanya erori aitu na utoria moge keigo tukiri mwena wa Githunguri na tutagute mahinda nie njitagwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV imwe komwe andi akenda tugikorwo tukiriria na mam haha uguo ni agikorwo agitutariria tukinyite haha atia tondu ndirakiona nyumba ya mahiga imomoretwo ikagwithio thi na hakiri nengi mwena wa iguru mbica icio ciothe tugikorwo tukimwikirira ni agikorwo agitutariria makinyire haha atia. Karibu sana kwamba ugeithie mwiroreri na ugitwire witagwo atia na we wi umucini uyu na twiko kwa maritwa njitagwo Selina wa Njeri guku turi ni Kaburi njitagwo Selina wa Njeri wa Giceru na nie ndi muiritu wa mutumia wa guku no guku gwetagwo Kaburi gwetagwo Githunguri mwena wa Kaburi no ahetagwo Nyanjogu kanitha-ini wa PCA na we uciarirwo guku njiarirwo guku na guku ni kwa Waithira wa Giceru mami twetagwo Waithira no baba itu etagwo Giceru riu ohoro uyu ri nona ithu ni tumakite niguo tondu mugunda uyu ni wa mami ni wa muthuru wa mami niwe wamuheire mugunda na mami witu ni kwanza ni aimago mugunda ni atumia acio angi ni mutumia umwe uria mukuru gugatwika ati mami tondu ndari na kahinda kuheo mugunda no mami witu ari na kahi kau ni gukua gakuire 1980 riu mwanake ucio rira mami witu aiguire ndakuheo mugunda ni athire mbere agithitanga gikuo kia baba na akiandikithia atumia na mugunda waheanirwo na atumia mami witu ewa gatatu mahirwo atumia na mundu agaire ciana ciake na riu thutha ucio kurikia cira miaka 10 mami ni aracokirio kuo ringi ni mutumia urauga ati ni wa murwe na muru wakure 1980 na muru ucio akua ri ni atigire mutumia ati mutumia enada wa muru ucio wake akua ri riu niguo muru aracokire mutumia ucio aracokire muci mutumia ucio erirwo ni mami oke maikarage nake hindo mami tu aikaraga Nyairobi akimwira moke maikarage nake akiuga we ndangihota no munini ni oguthia kuhika ni athire akihika mwanake ucio watigitwo ni brother akwe endari ni acokire nake agikua riria akuire mutumia ucio ni okire guku akiuga heo handu ha guthika mwana mami akimura ndingi guthikira tondu athire okihika kungi na gutundire kwanyu uguthie kuria gwa cifu ona cifu agwitikiria ni ngwika atia agithie gwi cifu kanio athie ri ni erirwo ni cifu ndangihota riu agithie mbere agithie Kiambu cira athie Kiambu cira ri tugicira mieri 6 mwana ari omosari kiria jaji agetua athie athike mwana na ndageti hathara na ithu tutigeti hathara riu tutiwe kuria atwarire mwana ithui tutiamuthikiire mwana ndathikiro ndagika ya muico araikara mwana ni akuire araikara guikara ningi ni uyu ningi ni anyito ni brother in law oka
amuonereria uria makukinyira mugunda makinyira ri to mena mbeca na ithu tutire ri riu niguo maracokire guthie kuria high court kuria turaigua ati mugunda ni eka ati Wanjiku ni aheo mugunda ati uria mamu wanyu ndari na muiretu mamu witu ari na iretu no anake ndari nao mwanake uria twari nake ni ucio wakuire na mwanake ucio wakuire ni ahikanitie ndahikanitie ni urata mari na muiretu ucio tondu na muiretu ucio ndoi guku mutumia matire maikara guku na gutire nyumba yake ati ari oka guku ucio riu uroka gwitia mugunda ndari oka guikara guku tukamuingata riu ucio uroka gwitia mugunda aroka eta arenda mutumia wa brother ni mutumia wa brother akwa na ndari na mwana wa brother akwa mwana uria wari wa brother akwa augaga ati ni ahire to ihu nake ri ni we wakuire na ndamuthikire guku na tutietekagia ari wa brother akwa aca ni arehetwo rihinde marehetwo guku ucio ni arehetwo guku aca ona mami ndamui ni hindi aramumenyire hindi okaga kuhoya Kaburi riu mamu kwanyu muri igana mamu wanyu aciarite ciana cigana mamu witu twari ciana 7 na tutigarite 3 na riu gutigara 3 ri riu nona turi airetu atheri no twina ciana cio makuite mathikitwo guku to twina tuburi tuna guku airetu acio othe ti ahiku umwe niwe muhiku riu uyu urakinyira mugunda ucio urenda gukinyira mugunda ri ringi athuri ni mathite ringi kwa gwe aca ona gutiro no mwe onake mwenyewe wangiurio no muigua akiuga guti muthuri uri wakinya kwao kana uria mundu athia kuririo kana akauga ni ithio twaire mburi yanyu gutire gutire mundu uri wathi kwao ona mami ndoi kwao koguo no ndugu mari nayo ni ndugu mari nayo na ndarehetwo kuonanio na mami aca na riu kahinda karia mwana wake akuire ri tondu ni agiukire kwa Kaburi guku ri aheanaga reason iriku na ni akimenya kihikite guku auga mwana ucio no akihara witu na kihara witu akuire 1980 koguo mwana ucio ni ari akuire ari mundu mugima akuire ndari mugima ndahikanitie akuire mwaka uriku mwana ucio wake ndio mokite guku ri kwari 2022 kuma 2022 1922 ni 2012 2022 mwaka iri mithiru ti miaka iri ena miaka hakuhi igana miaka 30 ena hakuhi 1992 na 202 koguo 202 ni gwakuire ni gwakuire na riu acoka after miaka yo yothe niguo acoka ningi niguo riu twarithitie tutaramenya kana ni atia kurathi na mbere tondu twathi kuria ithio na nginya gutiri mundu tuthikagiriria we nowe uthikagiririo na tondu mami witu ni mukuru ri mami witu ena 97 riu ona gutiri undu aranyitania kwanza riu kumania hindi wajia kuona uria areko ri ni acokire akiana ta mukiria ndaranyita ni undu guku no ikaraga guku ni ithio tuikaraga na mami no kwina muiretu wa sister akwa ni tondu njikaraga kuria ake mami guku nikuo gwake ria ru ni nyumba yaku imomoretwo ni imomoretwo na mamu wanyu nino hihi no tutaririe niguo riu mukore nyumba maybe ni akimomorirwo ri mwari kuna gwakinyire ati ha ni ndiari kuo ni ndathiite gwa sister ni ndathiite Miru riu rira uyu sister uyu muiretu wa sister akwa twathiite na mami muiretu wa sister akwa ri niguo ahurire thimu akinjira atiri kuri andu moka thaa 12 na moka gutharia ngimuria ati moka gutharia moka me mobu makiuga tumekuja kubomoa mekuete mataribo naki niguo ndamurire katuke akihurira acio angi othe na kiria na tucucu twa mami tugiuka magicamania guku magikora ni athire umwe riu niwe wakinyire mbere matathiite matakinyite haria kihingiriria na ngari makinyito magitwaro borithi na riu ni arekie thaa ici ni mararekirio muretu ucio wakoretwo guku ekuo ndio kana ekuo nyumba ta murore nake no tukorwo tukiaraniria nake na riu gitumi gia Kumomora maugire niki maraugire ni mugunda ni maheo ni wao riu acio ni anake aria maciario thutha wa brother akwa gukua ri kuria ahikite ri ni anake acio ti ati ni amuci uyu ucio mutumia wa brother yaku ni ahikire kundu kungi ni ahikire kungi riu anake ake nio marokire gutharithia guku marenda mugunda uyu na no igwa guku twina tuburi brother ucio waku ri
Ni agairwo mugunda ye. Aca ndagaito. Ithe nduraigwa brother akwa akua ri mami witũ ikaraga kiria Nyairobi. Riu no riria brother akwa akuire ri. Mugunda mami ni athira agithitanga gikuo kuku muci uyu. Athitanga gikuo ri. Niguo riu aheirwo ki? Bario. Agithitanga akiandikithia Kenya Gazeti, akiandikithia atumia othe tondu ni akiuikaine no muci uyu mami witũ. Riu riria aheirwo mugunda brother wakwa ni akuite. Koguo ndari ndamuhete ki? Ndaheanite mugunda. Brother yakwa thikitwo guku. Brother yakwa thikitwo ni tuguthi ni mukuona tuburi. Koguo mamu wanyu ni agaite mugunda we. Mami witũ ni agaite mugunda ri mwena uyu ri. Riu nie ni anjigite haha nake akehe ika nake ucio ngi akiheo kuria ni thirikari yaturire mugunda uyu na ena matha title twina title itu original ndinayo na ni ndinayo. Ni mukumiona. Nacio angĩ mena title maroka kumomora. Aya angĩ maroka kumomora marauga mena title ucio ri wa ucio mutumia urauga ni wa brother akwa arauga ena title. Title arutite ku. Ni tutioi kuri arutite. Ni mukoretwo na ngucanio kana ni ndirajirie ku cia kumomora ni mucemanĩtie igoti-inĩ. Ni tucemanĩtie igoti-inĩ thi ndirakura ni twathiĩte igoti-inĩ. Twathiĩ igoti-inĩ ri ukugituĩka ni aheo mugunda. Na jaji akiuga atua na shingo upandi tondu ndanona maratathi mothe na maratathi kuria mathia makahitho twathi gweka search tugakora tukero green card anga ndio iku na kamutakiri mwageria kwaria nake ona gikone arakiheo mugunda ni akenda mugunda ni wake ri kakuhindi agikwa ati nowe gukinengerwo mugunda wothe wike ati ginya arute mamu wanyu twaritie akiuga we hatiro ndu arenda tume ithuothe ginya mami gutire kindu arenda na tuburi tweherie augire ginya tuburi tweherie uthikurie andu kana tuthikurie tweherie ndarenda mundu uria urenda kugura mugunda to tu uroka guikara ndarenda tuburi koguo urenda kwendia mugunda uyu arenda kwendia na aikaraga kwe aikaraga ndagureti ithe nduraigua umenye ni mundu wina mbeca ithe nduraigua aria maranyitiro manyitiro ri aramithi maraikara aramithi na Friday ira mararuto no ni manyitanire na OCS wako warari matina twaro igoti-inĩ ni rucio mandi niguo tugathi no magathi igoti-inĩ rucio ati maraiga board maraumire na board ngeigua no tutioi no ni turerio ni mauma roreri ni uhoro kiri muritu uhoro kiri na kiriga no uhoro undu aragitukanirwo tondu ria andu meguyuka makimamore nyumba ona ko ni mugunda na giko ni giciana cikiri hori ciana ni kugayana igayana gati mundu umwe gakioya wothe ona ko no ukirumira kihoto ona ko ona tukiuga ni akihikite niyo na maita maingi ni kugayana yo gayanagio ona in fact angiko ni akihikite kai ona ko no kugairwo angikegairwo mugunda wothe mamu wanyu ni ageretie ni aria mwira mugaire mugunda mami witu ni twikarite thi tukimwita akira riu tondu ino ni ikaigiriri ni ngukuhe ki ike emwe ucio ungi wiki atia akiuga aiheire nacio stingeiganie makiuga no maheire mami anga kuota mami akiuria ndiraheo kuota na ni njireire mugunda uyu no wakwa na riu na ciana ici agite ahikite kungi mwirore ni ndeto ina kiriga tondu mundu guku ona ndahikite gutiari tutigiuga ni agikitwo uhiki no uria mundu magikaranagia na mundu na no na thutha ucio ni akihikire kundu kungi na bado no aragikinya mugunda wa guku aragikiuga ngina magithikurie tuburi riu argument yake ikoretwo ihuana atia nginya tharu mwathi igoti-inĩ we no kuga ndarenda mugunda wake uria no uria ni muiritu wakwa ni akwaria uyu athomeire guku na taikarite guku ni wako ke twambe twaranirie nake gitutaririe ni atia ukugeithania uge maritwa maku okay hamaritwa njitagwo Elizabeth Wanja guku ni gwa shosho witu ni thomeire guku cukuru haha itagwo Gathima koguo ndereirwo guku kuma ndikana kanini koguo kihumo gia guku ni ndikiui to tau social tena miaka 97 ona niko makatora maka tuona giko kiria kito na nitugeretie kuririra thirikari maita maingi tirita ria mbere ni turirite to riu ni tukinyite andu tukona social itu ni mukuru ndangihota kwitiria kiria giake kihoto giake ni ithuĩ twita ciana ciake ni tugite riu tume na tukinyite ginya gwetha mundu ta Paxson ni kuona turona ati ni
turenda kihoto gitu tondu andu aya marokire ona kuri na kotonda ati ni tugucoka igoti-ini na maramomora matinagerea njira iri ya kihoto tondu mokire kiroko gia thinacara na nuthu mena andu anake na nisani nao magiuka makimomora riu ona munyakani ati mathia tuburi-ini nginya kumomora na mungikinya tuburi-ini tu ni mukuna ni tuguthaguthe na tarimbo andu aitura niguo mamaugiriirie na aria angi twahuriritwo thimu makihota gukinya na thigari makihingiririo aria mari na nisani makihota kura no kuri anake atatu manyitirwo Njuri atiriri tuburi mendaga guthikuria maugaga ona cio ni marathikuria na turi ona twina clip to ni maratinda makihura thimu guthire 10 makiuga tuburi tuthengio icio ciothe ni tumarekordaga riria marahura thimu na tukoria atiriri thirikari kungihotekeka atia wi mutumia mwene mugunda utuike ni gutunyo mugunda waku ona akoro wi wothe hatire handu na mutumia ucio na miaka 97 ona ngiri haha ona no onithani hari ari kuma riria aronire kindu giki augire mbuto ni mutumia mukuru ona akiringika tuturona kumurehe guku na kindu giki na ni mutumia mukuru ri irabidi twambe tumuthengie riu karigwa andu aya ari ni kihoto kiriku giki marahuthira to ithu twina matha taito na umena taito tukarigwo ni ri gukoragwo ringi no tukorwo tutoi watho ni ri gukoragwo na taito igiri plus aya andu ni andu mena mbeca tuthia twathi gukinya kundu tugakora ni makinyire mbere ta riu OCS ni matuteithirie muno muthenya ucio to ni matutumeire thigari na magiuka makikora matire na kotonda na makimanyita no riria marakinyirio kuria iguru ri ucio OCS arati ndagituhurira thimu gatwira tuthie tuikare thi tuiguithanie manenge muiretu wari guku ngiri 20 a withdraw cira riu tukarigwa atiriri kihoto gitu sisi kama wanyonge giku kihoto kia andu aria matarehota ri iko wapi tondu kwaria mashuari gukinyite mutumia mukuru ni kumomorero mucie wake ri o ni mutumia tuiguaga wahikite guku tondu ni maithu turi anini miaka yari miaka ya 1980 koguo ni tani hindi o diari muciari na ndakorire cira uyu githie na mbere na ngikora hindi o mwana kio cio wake akwire ni eriro ndeguthiko guku tondu ndathiete kuguro that means ti mundu wa guku mucie na riria mugunda wagayagwo mugunda ni watigarire eka 2.30 riu arakiremu wothe ungikire mugunda wothe atia mwene mugunda akorwo ndari na mugunda kihoto ni kiriku thirikari turamuririra mundu wothe gavana wa guku wa Matangi go hope ni uranjigua seneta Karungo wa Thang'wa ona wa Mucomba urio wito mburu wa Kahangara MP wito tuthikiririe tumehangaika tumetafuta hatupati haki yetu tafadhali tunawaomba Nigoi tunetha kana mundu uri hari angikorwo ari oe watho oke atwire uma na kihoto totaito twinayo na twiho mbeca nocio tutari nacio cia guturwirira tondu ona tariu andu marakomanja kuma Thursday niguo twamomoreiro turahoya tu muigue kiriro gitu please tondu mugunda ni wa shosho tondu na aria turiganitie nao ni aria mahiketio hamwe na shosho koguo kungiuka ate gutuike mugunda ti wake please tunawaomba igwai tu kiriro gitu hoi nyo muiguaga igwai tu ni turamwaje muigirire gatagate mutwire totaro cio ni turathie igoti-ini andu acio ni mararekirio ringi o mena wakiri ithuĩ tutire na mbeca cia wakiri koguo na atujui nani atatutetea ona ria tetagira wenye wamezeka jusho changu sai ajielewi ukweli ako 97 years koguo no kawe no kuga arauga nyumba yakwa yarekirio thi akauga bu ana words zingine za kuongezea so turamuhoya muigirire gatagati na muigue ta nyumba iria ihari iguru ni ya mami ni wera momoriro na ya shosho wi haha ithuĩ twi ciana cia single mother twi ciana citu guku ni kuo mucie tungimaroria ku riu tha ici ni holiday twagereire gukorwo ciana cie guku matingiuka turamuhoya tu muigue kiriro gitu please ya muriganitie waigane anyu ni maneighbor aya maneighbors ni ya family yanyu hindi makoretwo makingirira ndeto eno ni family itu but riu nona kiocio kihagatagati ni family itu no turashuku atiriri mutumia wahikite guku mama witu akwire 1980 ni hari mwanake uria metitwo ritwa rimwe tondu nona ni family imwe uyu mutumia ni aracokire aroya gibande 2013 na mama witu ndari na gibande na akwire 1980 riu tugashukuria niwe wamuheire gibande nigetha itanie riu nona ni turagia nginya kuona family ni ratucariti amwe na amwe mena ithuĩ to no amwe nio matuteithirie muthenya ucio
tugacoka tukoria atiriri 1980 na ciana ici ingi ciake ona mungirorania guciarwo kwao uyu mama witu akwire 1980 mwana wa 1986 angikorwo witu atia sure thirikari inywe muroraga inywe muiguaga no ngoro ndiwe watho muno lakini kuna ile ya kuangalia na kusema tusaidieni tafadhali. Ucio wina gibande ni wa 1996 mutumia mama witu akwire 1980 mutumia wake aroire gibande aretania nake aretania nake to 2013 na 1980 na mama witu ndari na gibande na aretania nake ahikite kungi na siako na agenda anataka kukire shamba sababu anajua uko yaro kana marriage certificate yao ndari hizo hatajawahi wekelea ndari ona mungimuuria we mwenyewe no amwira ndari kwa guti athiete muthuri ona omwe ona kuga ati ni ithu twaire mburiani gutire mami ona ndoi kwao ona thuri ni maugaga mangito no maheane tondu nio mathire kugura cucu na nio maturire mugunda no rutokoria athuri mangigakinye uri arathie mbere akahakana gwi thirikari sisi uraigwa ciana ni ciraumire haki nio turenda tafadhali eno ni ndeto ndito mwiroreri koguo andu aingi muriganĩtie haha nĩ anyu ni family ya baba omwe tũndeithio omwe ti ndũraigua baba itũ no atubiana mwena ũrĩa nĩ wa mũtumia ũrĩa mũkũrũ no ũyũ nĩ brother ũyũ no kũrĩ ũguo nako kwarĩ kwa sister akwa kũu kũngĩ nako nĩ kwa mami ũcio ũngĩ kũu kũngĩ nako nĩ kwa mami ũcio ũngĩ magayanĩtio kũringana ũrĩa mahikie tũcũ itwarĩ wa gatatũ o wa kana kĩenda wa kana aca gũkũ kwarĩ ũguitũ nĩ baba waheanire kanitha wa kana hare gataga haha to riu mwana kĩcio wa cucu athikĩtwo haha gaburi gake ke haha rĩ nĩ kĩerirwo arigie na haha mwana na baba nĩguo augĩte akũrigia hau tondũ nĩwe wathikire mwanake witũ mwanake agĩthikwo baba itũ arĩ ho we ndatigĩte agaya mũgũnda we ndatigĩte agaya mũgũnda aca ithe ndirakwĩra mami nĩwe wathitangire maũndũ maya mothe nĩgetha mũgũnda o mũndũ agĩe wake mũndũ nage hĩndĩ mami itũ arĩ na hinya tondũ nĩ ahotire kũrĩha taitũ ciothe rĩu mũndũ ona athi kũrĩa kwa randi agĩra taitũ agatiga mbeca akaneo taitũ na mami nĩwe wekĩte ũguo we nĩ ndeto nditũ aina nĩ ndeto ĩrĩ ona kĩeha tondũ wakiona nĩ ndeto ĩna maithori mũno tondũ ũraingatwo kwanyu ũthiĩ kũna no ndigwo ũguo no ko nĩ kũgaĩrwo mũgũnda kai mũndũ akĩgayagĩrwo mũgũnda wothe ngina mwene mũgũnda kwa mũtiga atarĩ mũgũnda mami wanyu kore mwanake wake ekuo rĩ kweri no ekeke kota gĩkĩ we ũngĩtiga mami wanyu no mũrute hau ona angĩkorwo atarĩ na nyũmba ithe to mwe mũikare nake nĩ gũtharĩria nginya nyina na kũnyita itanda ta ici agaikagia njana nĩ gĩa cũwe rĩu nyuĩ mũrakoma kũ thaa ici tũrakoma haha ũguo tũrĩingĩ tũgakoma haha nja tũgakia mwaki ona andũ itũra no maroka rĩmwe tũgaikara nao ũtukũ na andũ itũra maraiga atĩa gũkĩmomorwo marĩkũ matiarĩ kuo mokire thaa 12 andũ acio mokĩte tene no rĩu rĩrĩa rĩu mbu tondũ ũrĩa warĩ gũkũ nĩ augire mbu rĩ at least nĩ mahotire gũkũ no nĩguo mahotire kwambia kũra matanakinya tũburi-inĩ no kũrĩ arĩa bado makinyĩte ona mũngĩthiĩ tũburi-inĩ nĩ mũkuona nĩ tũgũthagũthe na tarimbo na njũria atĩrĩ na tondũ nĩguo andũ makinye kũmomora nyũmba ĩno nginya ikinye hau rĩ andũ matiakoretwo makinya tondu ndona nginya maguthite nginya mahiga ciarĩ na threat tondu no igwa ni mwana ciaumite Kawangware ciarĩ na mathaita tondu ona taguo na mungima ha muthie Kaburu town iyo itu ri maugaga mamonire makĩigua kũhinga nduka na nona ni mwana ni makinyĩtio nginya haria post no ndagĩka ya thigari gwĩka kĩrĩa nĩgetha maingĩre ni mamanĩjire kũra koguo ni goons so nona andũ ni maratigĩra matiũ andũ aya moka atĩa arabu nĩ kũndũ kũĩkaine nĩ kũrĩ cira wa mũgũnda koguo cira wa mũgũnda nĩ ũkoretwo kwa ihinda inene cira wa mũgũnda kuma watiga kuma mamu wanyu acirĩre na neo mũgũnda acirĩre nĩ aikarire ona ndaninie mĩaka ĩtano yani mũgũnda mami tu acirĩire mĩaka 10 nĩgetha mũgũnda ũyũ watũrwo rĩu ũcio hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho warĩkia gwatũrwo atũrirwo 1998 nĩguo watũrirwo kũrĩkia 98 rĩ ningĩ nĩ ũcio 2014 ningĩ nĩ ũcio mwana akua rĩ akuire 2022 nĩguo athire rĩu agĩthiĩ gũthitanga gĩkuo
riu akioka kuhoya handu ha guthika kiria cibo wa gukwa kiuga cucu ndangithika mwana tondu ndari athie kuria kwao koguo ndari na wira mwana ucio ni wake akiuma hau ndakiganirire agithie Kiambu athita cira magicira mieri 6 jaji agetua athie athike mwana na ndagetie hathara naye matigetie hathara tondu koguo guku gutiari kwao riria ungikiona jaji agetua guku mwana ndeguthiko na ndathikire mwana guku agigithie na cira ukihana ni wathira uguo after guikaikara riu ihinda ri niguo acokirie cira riko riu uyu wagukire Mugunda riu agicoka ringi niguo acokire na gibande giki turauga na riu na title ino tutaramenya atiriri ithiaga atia plus kihoto kingi tungienda turie tuthiaga gwetha green card itu kuria Kiambu tukero ni hithe search tukero ni hithe ona tariu wiki tura ino irathirire on Wednesday ni ndari kuo ngiro ndironeka tukarigo ni aya mahithaga kana guthiaga atia andu ringi registrar mundu ungikorwo no menyo cia twire atiriri twina title na ni matha title no twathie gwika search na green card ndironeka koguo ni tutire na ugi tondu guku gutu tutire ingi tuthomete kana na tutire na mbeca icio tungihota gutariria tugakorwo ndu ucio bado no uratucokia na thutha hihi no ngi muona thoko ringi ni mutumia umwe wa baba wanyu ringi ukorwo ukienda kumuingata mutumia wa baba itu ni eri matigarite ni mamina no cio ngi utigarite na ni mukuru biu kuria rugongo ni mukuru biu ucio na ni mukuru tondu we mukuru nginya kwe mami koguo cio ndakona interest asa mwanake wake woria mukuru niwe utonyagia mutumia uriku wa mami uria mukuru mwanake brother tondu metagwo ritwa rimwe na mwana brother na niwe tindaga ona niwe tuwe ati niwe ti ati ni kuhakikisha niwe tondu natahiro kurokete guthari arugamite haria aikaraga guku aikaraga guku aikaraga haria rugongo no wa mucie tukihupu thirikari ni gugika ati na watho ni kihoto ni gigukirikia kuoneka tondu ti undu mwega ona hanini by the way na nie njugaga nie DPP ne njugaga maita maingi muno migende ono na tutinde tukirwira atia ona indo ici ni cia guku thi tugastiga guku hatiri bata uhinyiririe mundu wi guku thi ati nigetha we wigune we mwene ati ru uhinyiririe mundu we wendie mugunda kwendia ni mano kithii uguo no kihote no kiendie no mbeca icio na waria ri ona ori atia no ikare maica mega atia no ugacoka okue no ndungikara maica mega ukimenya hena ngai akimenyaga he handu ahinyiriirie to mutigeciria ati ngai ndonaga ngai nionaga maundu maria mothe marekika ona wahota kuoya mugunda to cio na mbeca icio ciothe ngai agutumire cancer ucio te cirikire hau uraigua ruo uriku mutumia ucio ucio urarwira mugunda ucio urarwira mugunda ona keriwe na cancer koguo maundu mamwe ri maundu mamwe na ngai mwenyewe ni arora na akarihania tondu ru ungiona ru cucu wa miaka nite chuma moto kumuhangaisha ri ni uru muno na urenda kumutunya mugunda wi wothe umutharirie nyumba ngina thaita ru cucu cio thaici e thibitari nona ni uru muno tharu ngina o marakoma nja nona mutumia no bado no mukuru nake ni koguo ri mutumia mukuru na ti undu mwega ona hanini andu ni wega makaiguanagira tha na ndukendage kuhinyiririo ndukagarare kihoto kiorio ngi ukigeria kwiyethera makiria maku tondu ona taru umenye ngai ni aroraga maundu mothe ukihinyiriria taru ona uria tu ati mukuru ati uria tata ni mwana ona ni mundu ona ongirora nake ni ikangitie miaka ona ongirora mwana wake ona mwana wake ona ukiona ongirora ti mundu nake turi arika ni mundu wiga iguru koguo ni andu ona maikangitie tumiaka ni haria ngai amarathimite na miaka mingi matura guku thi na ti wega ona hanini na angikowe ni ukuona video no urageria kumahinyiriria no nyende ucenjie murugamo waku no gukoge ugika ati ukireka ke maikare na thayo miaka eno cucu atigitie ke huruke na thayo keikare na thayo tiga kumagia mugunda uyu ona we wa wendia taru ungiuka ati uingate mundu gwake shwari ukore mundu gwake ona ko ni tukiuga ni makihikite ungiingata ati mamu wanyu urakimuingata niki gwake ko brother yaku ko muthuri waku na ni agituire muoyo wina mate we ni aingate mamu wao atendie mugunda wothe ati eherie mamu wao mugunda-ini wake atendie mugunda tondu wiho gutingithio uguo na ko no kiria na kuu ni kwiyenda no we yenda nacio maragutara ona angĩkorwo nĩ andũ a mũciĩ ũyũ na nĩ njũĩ tondũ no nginya makorwo nĩ mekwĩrorera video ĩno acio matarire mũtumia ũcio ũguo nĩ mwahĩtirie mũno na mũtiekire wega ona hanini tondũ ti wega ona angĩkorwo mwenete mũndũ atĩa nĩ wega gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩyo yarĩ choice ya rĩngĩ guka wanyu
kana baba wa muthuri gwikwo na atumia ingi iyo yari choice yake na niwe wagirwo kurio ciuria na niwe wamenyete niguo arenda na nikio nginya akihikia atumia acio ana ni amenyete ni akamagaira mugunda o mundu wake na amagaira mugunda kuringana na uria kwagirwo o mutumia agirwo kugairwo mugunda kana ni ari na mwana kana ndari na mwana magirwo kugairwo migunda iganaine tugukorwo tukietha ya wakiri guku nigetha twaranĩrie nake nigetha tuthi turikireirie. Yes. Koguo ni mangĩha namba ithe namba ni undu wa mundu wi hau maybe he mundu ungi mateithĩrĩria horo wĩgie korwo wa migunda ĩyo ona lawyer kũrĩa igoti-inĩ no ĩkĩigua rũciũ makagĩthiĩ igoti-inĩ koguo nĩ mũgĩkorwo mũgĩtũnengera namba ithe ona angĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna kanyamũ gaku no na maragĩkoma nja nginya irio matikĩrĩ tondũ nginya ciothe nĩ cirathũkangirio koguo o kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo by the way no tũnyitĩrĩre family ĩno ona cũcũ nake wakĩigua thibitarĩ koguo family ĩno nĩ ĩrabatara ũteithio kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo reke tũmaikĩrie nĩguo tũmanyitĩrĩre ona makĩhote ona no guthondeka guku uguo tondu nyumba ĩyo ta thaa ici by the way nĩ kwanji kura na nĩ wakĩona maragĩkoma nja koguo nĩ magũtũnengera namba yao nĩguo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo na angĩkorwo wĩ hau na wĩ na ũhoti wa kũmateithia tokorwo nĩ ũhoro wĩgie mĩgũnda ũrĩa ĩkĩroragwo wakiri andũ acio na bado tũikie rĩtana kũrĩ atongoria a area ĩno ona mũno governor maseneta family ĩno nĩ ĩragĩbatara ũteithio na nĩ wakĩigua matikĩrĩ kanyamu nĩkĩo marakĩhinyĩrĩrio koguo mũngĩhota kũmateithia tafadhali ũkani gũkũ mũmateithie na nĩ magũgĩkorwo magĩkenete koguo nĩ mũgũtũnengera namba nĩ nguga ũndũ hena maratathi twarĩ namo ma tũratũraga tũciraga namo mwanake acio marutire kĩrĩa gũkũ nĩ mathire namo ona nginya he kana matunyire magateng'eririe mũno magĩgatunya thimũ kana kau rĩu nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũngĩona maratathi macio akorwo menamo nĩ matũcokerie koguo moire maratathi marĩa mũciraga namo marĩa tũciraga namo magĩthiĩ namo koguo aya nĩ andũ moĩ nĩkĩ mareka marutire rĩrĩ nginya wa cũcũ makĩũikia nja na nĩ kũrĩa indo ciarĩ nginya na mbeca ciarĩ kuo ngiri 20 cia mwana wĩ gũkũ wa cia thukuru kana ikorwo nĩ methaga nginya title deed ĩyo mathathi nĩ tacio methaga ndĩarĩ gũkũ mũnyaka nĩ ũndũ ndĩarĩ gũkũ no nĩ niĩ ndĩnayo thaa ici no nginya gũkorwo nĩyo magĩethaga tondũ gũkũ indo icio rĩ tokorwo nĩyo magĩethaga nĩguo magĩkinya kũrĩa rĩ mauge nĩyo mena title nĩ matũcokerie tu maratathi no ndakwa ngai to nĩonaga no nginya kĩhoto kĩrĩrũgama mũkũheana namba nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na ũcio ũngĩ nĩgetha mũndũ wothe harĩa angĩkorwo na ũteithio angĩmũteithia naguo nĩ ekũmũteithia heana namba heana namba 0723 37 59 45 cokera rĩngĩ kahora 0723 37 59 45 marĩtwa ĩrutaga Serina wa Njeri Gĩceru Selina Wanjeri Gĩceru atĩ nĩ 0723 23 37 59 45 namba ĩyo nĩ angĩkorwo no wĩngĩ we wĩ wakiri hena ũndũ ũngĩmateithia no ma-support financially tondũ igua marakorwo makĩhinyĩrĩtwo matirĩ na mbia na kwa ndagĩka ĩno toguo ũrakĩona marakoma nja nginya gĩa kũrĩa obvious matikĩrĩ nĩ wega ma-support nĩgetha ona magĩkĩhota nginya gwĩna tigiti wa gũgĩthiĩ nginya gũgĩcira na tũgakĩhoka atĩ acio maramaherithia nĩ megũtiga na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarĩria nĩ egũtiga tondũ mũgũtirĩ mũhe rwĩmbo mũigai wa Njoroge ainire Ngai ndakareka ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia andũ arĩa angĩ na we ũramacaithio nawe ndũgecirie atĩ hĩndĩ ũgakoma mbĩrĩra-inĩ onawe ũtacaĩte no ũgacaya tondũ Ngai nĩonaga na Ngai nĩarĩhagĩria na Ngai nĩoĩ maũndũ mothe marĩa mwĩkaga ti mega egũcokera namba rita rĩa mũico nĩgetha angĩkorwo wĩna kĩndũ tondũ rĩu tũtirĩ na thitima gũkũ rĩ rĩu no ikorwo yũrĩte ũyũ eke atĩ reka njokere ningĩ 0723 37 59 45 0723 37 59 45 koguo mwĩrori Selina wa Njeri Gĩceru yes koguo mwĩrori kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũhĩgĩrĩirie ũhoro wĩgie mĩgũnda wĩ hau wĩ lawyer no ũgĩkorwo ũgĩteithĩrĩria family ĩno tondũ ndigũcira na mbeca cia kũrĩa maroya menacio matirĩ ngi na mbeca nginya na gĩa kũrĩa tarĩu tũtirĩ tũrarĩa tondũ tarĩu ona twoka twaikara haha gũtirĩ handũ tũrathiĩ indo citũ ciothe nĩ ciathũkirio pole iria tũrarĩ nacio tũratwarĩra mami thibitarĩ poleni tũgakĩhoka andũ aya nĩ magũkĩmũnyitĩrĩra na Ngai nĩ egũka na nĩ ekũmũrora kwĩragwo wahinyĩrĩria mũthĩni we wĩ hau ũmenye ona we kahinda gaku no gagakinya na ũgateceka maita
ona maita ta ngiri imwe yoria weka ucio ngi koguo inyo mureka maundu macio mumenye gutire mundu ugeka ati ugahuruka atagereire kashira karia nagereria ari angi koguo na ni uguka ni gutunengera onawe namba yaku tondu twakigwa ino ya mamu yahota gukorwo ikiria ihoru tondu nginya thitima guko ni cira gitinirio tunengere namba yaku 0713 0713 99 25 28 Nisokera ringi 0713 99 25 28 ringi he mundu ngenda gutuma support iruta maritwa mariku Elizabeth Wanjeri matatu ni Elizabeth Wanja Wanjeri 0713 0713 99 25 28 ni tunyitire family ino na tutigire riu Ngai wira wake mwena uri ungi ni njui Ngai no ekurihiria tondu Ngai ndio ndikatiga kuga Ngai ni onaga na indo ici ciothe tuturaga guku turiagira tugacitiga guku thi na gutire hindi ungiria thani ithano cia irio wike uririo thani imwe na waria thani imwe ni wahuna riu no urire mathaa mangi koguo hatire bata wa ukoro kuwa indo ciene ona ni tuge ni woke ona wage succeed ni wakihota kwendia mugunda milioni 5 mbeca icio ningi ucoke ciothe ciroria murimo-ini ni uraigua ruo ciana ciaku cinine na mbeca icio tondu taru mutumia ta ucio mukuru arakarite agoka kauga mbu macio ti undu ucio ti undu muhuthu na ndirakwa macio icio gaite mutumia ta ucio no nginya akwa kimuthikiriria to matiari mahitia ma mutumia ucio uga kuhika guku na matiari mahitia ma mutumia ucio ati gukorwo ati ni mukuru na ati mahitia ma mutumia ucio gukorwo ati ni ahinyiririo na ati mahitia ma mutumia ucio ati mwana wake ni akuire nigetha nawe ukwe munyanire na mwana wake tukwamba gukinyia hau Ngai murathime muno inywe mwirorera twahota koranire na andu angi no tukwirorera tunataka kuonyesha tu tungekuwa na ile nini ya chopping ya inaitwa nini unaweza nyama ikiwa full hivyo tunaweka ikiwa full mimi nadhani atakatakata kwanza alafu na mfupa unaweza kata na mfupa usiweke tunaweka pale ndani so yeye mtu akienda kwa butchery utashinda ukigoja ati line ati nagoja line ati sijui nini usikasirikie jamaa ati mbona uniminsi usimkasirikie ni wa kwanza niharakishie tuende nilikuja wa kwanza kuna kisiaki hii unafinya tu iko on wewe hii si mchezo unaona ndiko na handle unashika na handle hata nifinye nione kama naona iko na number 1 na number 2 gear 1 hiyo ni gear 1 na hii ni gear 2 zikiwa mingi haya ni hivyo nyama itakuwa supu haya si mchezo haya na ni kweli si mchezo ile oh my goodness imagine I have never seen this. You have never seen this. Just have a look. Hii inahitaji tu moja peke yake. Usiende more than one. Vinya kidogo ni hivyo. Soke kile nyanya hau. Ni no tugatukanie mapato ni tukaruge machakula. Nyage to gura ule kagie. Si tuwekelei. Hivyo ndivyo nataka. Tuwekelei sasa. Onyesha hii sasa mboga Sasa hii si ni mboga, si ni sukuma. Si ni sukuma. Hii ni mofa, si mchezo. Haya. Hii si mchezo hii. Na usikate sana by the way. Ni manairo. Nataka kidogo tu. Ni manairo fine mbele ya gathara-ine. Nahitaji hiyo mboga. Rori. Ona. Haya. Hajaifanya hiyo kazi. Hii anaweza kula ikiwa hivi. inakaa ni kama imepikwa Ni kama imepikwa by the way, ona. Imagine so hiyo ingine hatutasiaga sana. By the way. hii hata unaweza pika nayo Kidogo tu. omelette ya mayai Ya mayai na? Jaza maruku. Waonyeshe venye zinatoka. na spinach Ni hivyo. Yes. Timo. Wow. Ukisikia zaidi hapo si itakuwa nini? Si ndio usiweke sana by the way. Na nitapika siku moja nione venye itakuwa. Si ndio? 0720 616 098 0720 616 098. Ona hiyo mboga imekatakatwa. Very fast. Leta hiyo kikati.